gatatu mweri wa kana nitugakorwo na mutaaramu Harrison Kareithi kuma thaa 2 cia rucini nginya thaa 3 tabarĩra-inĩ ya Hagaria agĩtũtarĩria ũrĩa tũngĩgitĩra mĩmera itũ kumana na mĩrimũ na ria. Hihi nĩ wamũkĩrĩte mbeca na M-Pesa ũkarigwo nĩkĩ ũtarona namba ciothe no nĩrona marĩtwa? Kambuni ya Safaricom ĩ mũhari-inĩ wa mbere kũgitĩra customers ao namba ciao kũhũthĩrwo ũru nĩ tũrĩa nĩme. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Rĩu mũthehere ningĩ nĩkĩ? Nyina wa Kamau, ino mĩa gwĩ cai ũngĩnyua mũthenya waku wagĩre. Na kwĩna cai ũngĩrugwo ũru mũthenya waku ũkaharagana. Horera guka, cai waku mwega nĩ Eden Tea. Cio nĩ ũrĩkũ? Cai mũmatu, wĩ cama, ũnukaga wega, wĩ mũrĩo. Yes. Na ti macani ma kawaida tu. Mena tea bag, lemon flavor, tangawizi, mapapo na girini. Cai ũcio nĩ ũkĩrĩu. Wĩnyitĩre macani matheru ma Eden Tea kuma Karirana Estate Limited, Limuru. Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number PGA 0001082. Oya, hiyo 1 bob imebaki kwa wallet. Usidharau. Inaweza kukutoa kwa block. Sahi, unaweza kutake off na bob on crash games za Shabiki. Ndiyo. Tawala skies with as low as 1 shilling. Yani bob. Silega tia ukende hawa. Shilingi yemwe mani. The more multiplier yako inapanda, the more shilingi yako inakuingizia do. Ingia Shabiki.com, cheza JetX na Hydroplan na ukashout wins bigi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Wacha kubahatisha. Anza kuwe nawe. Uri mutiurathi, ukuriti urorete na iguru, nikuo muri wa itimu, nukuthiaga, wikurukite, urorete nathi. Nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wotũginotana. Baba,
tamburukie no tinegetha wira thimiro ndwembia baba temenya mandu na masiringi gukogokage na kimunga ndwembia baba bandirira githithi giaku ujitire mbia tambura ndwembia baba embia ndwembia baba maundu mako marugamite ndwembia baba baba ndijui ndwiagitie ikombe riaku riiyuire ki ndwembia baba embia ire onake na muthini ahoyo teithio ngamwirorera ndwembia baba andũ aitũ no makũrĩire maitho no ndingĩhota kũmateithia ndwembia baba reke ndige gũtuĩka mũrigo harĩ andũ baba wĩonanie ndwembia baba embia ndwembia baba maũndũ makwa marũgamĩte ndwembia baba Ngundi ucio tagwo muigi wa Njoroge mena muhiko rwimbo rwitagwo Hebia na ukuigwa rwimbo taru ukamenya muthenya wa muthi tuko tukimurika maundu megie mbeca na topic itu ya muthi ni asset financing kana hihi mundu thio gwetha uteithio wa tubeca handu nigetha hote kugura kanyamu indaga kari kana machini kana kaundu kara kangi na twina mutaramu gukorwo agituthereria mihang'o iyo ithiaga na mbere atia Gordon kwero atia wewe nacio kana uraina utomuiga ina na muhiko wewe nie ona ndi hakuhi gutunga rungitiga ruu ya muitironeka na hinya ona utuika riri ni nawe tutarona nyamu icio gioka na ihenya uria turenda ri ndino tukiingira haria ha cheza ukahinya star 770 hash ukona kanyamu gaku na ndagika nini muno makiria no mbere nene ri tuhutiri na ihenya ni mariko matinda maundu maria matinda umuthi ri ona ti maingi muno makiria tondu ni reaction cia Kenya kumana na maguta maria marakiongereirwo muthenya wa ira na ningi turi haho hindi twagikinya ri ningi makigwa ni magwithio petrol ni agwithio na ciringi 9 na maguta ma diesel makigwithio na ciringi 10 na maguta ma tawa maikaro haria mari maguta ira marakendagio ciringi 600 thaici petrol radio ciringi 197 turuma 660 nayo diesel ri ikirio na ciringi 196 turuma 3 na kunyihio kwa mathogora macio gwakinyanirio thutha wa igoti ria maguta kunyihio kuma 13% haria rakinyite muthenya wa ira ginya 8%. Ira riragwire kuma 16%, riragwithio na 13%. Riu ningi umuthi riakigwithio magwithio na 5, shoka 8% niguo ciagikinyaniria ginya thogora ucio na gutuika kuri andu aingi marakihinyiriria cigwithio muno makiria umwari mubunge wa kura Kiharu Ndindi Nyoro manyorothete thirikari umuthi mena uria wari wa Munyoro deputy president Rigathi wa Gachagua na no maragika wega tondu riu acio mangikira naguo muingi nduri na njira ya kuhota kwinyereria thirikari gwithia maguta macio so ucio niguo igiriki wa atongoria makaragia hindi ria marona
harĩ na gathĩna. Na tũrĩ o hau rĩ nĩ harĩ kaũndũ gakenetie mũingĩ mũno hwainĩ wa ũmũthĩ. Ngwĩciria mũtongoria wa bũrũri nĩ atindĩkĩtwo mũno nĩ akenya, mamũtindĩka nginya uga kwĩna nduthi ya maguta ma tawa. Nĩrĩ kwĩnjira ahũthĩra maguta ma tawa kũrĩa Gĩthii akĩheana nĩ hĩndĩ ekũheanaga mwerekero ũyũ by the way wa kuga atĩ nĩguo kũgũithio igoti rĩrĩ ya kuma 16% nginyagia 8%. Rĩu akiuga maguta marĩa mahũthagĩrwo nĩ andũ a kawaida, mtu wa chini mama mboga kama boda marĩa matawa ma paraffin. Akiuga rĩu kwĩna nginya boda irakĩhũthĩra mau nginya andũ a nduthi tiahutie. No ngwĩciria no gwĩtukanĩrwo nĩ mĩario ya nĩ pressure ĩrĩa ngwĩciria akĩhetwo nĩ mũingĩ. Hau nĩ ekwegeka tondũ nao mũingĩ nao nĩ makĩrehe thĩna mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na kũgũthianga ũguo tondũ andũ matigũtiga kũnegena tondũ nĩ kũririkana hĩndĩ ĩrĩa president arĩ deputy president kwarĩ na haro ya Ukraine na Russia na president hĩndĩ ĩyo Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩrĩa augire mbara ĩyo nĩ ĩratũma maguta makorwo mena gĩthĩna erirwo wetiga ng'ano. By the way ũyũ wa president arĩ o ngari-inĩ icio igũrũ nowe waririe akiuga atĩ mbara ĩratũ affect naki. Rĩu nake mũkenya no agakĩũria atĩrĩrĩ mũnene wa bũrũri mbara ĩragĩtũ affect naki. Mbara naiguo ĩkũraihu tũthondekere maguta. Rĩu reke twethe mbia mũthikĩrĩria ũngĩingĩra harĩa *770# nĩ ũgũkora tũmaũndũ twega nĩ ũndũ wa cheza na niĩ Gordon ndĩrakwĩra niĩ ndĩrenda ngeka atĩ tondũ ona no ndĩracietha rĩ nyingĩre haha *770# tũkwenda gũtwara mũthikĩrĩria kahora. Ũyũ nĩ mweke mwerũ ũrehetwo nĩ cheza gwatĩra mbeca na njĩra hũthũ makĩria thutha wa ndagĩka 5 nĩ ũrakorwo wonete mbeca thĩinĩ wa M-Pesa ĩkorwo nĩ wakĩrĩkia kũhotana na gũtiramakania nĩ thimũ ĩrĩkũ ũrahũthĩra. Actually ũyũ nĩguo mũthako ũrĩa mwega makĩria ndanona mũndũ ũrahũthĩra thimũ ya smartphone ona kana gatururu ona kana data ugaga atĩ ndũrĩ na data no kũhũra *770#. Menu ĩroka rĩrĩ number 1 ni Cheza Aviator, number 2 Cheza Sports, number 3 ni Cheza Box. Rĩu waingĩra harĩa ha kĩndũ gĩtagwo Cheza Box so no uthure ĩmwe ya ici Aviator, Sports kana Cheza Box. Kengeria Cheza Box nĩ hũthũ nĩgetha tuthianga na ihenya. So ndathiĩ option 3 Cheza Box. Wathi harĩa wekĩra option ĩrĩa wacagũra rĩ ya Cheza Box ĩgũkũrehe pick a box and win up to 100,000. Hena box 1 2 3 na 4. Kijoe box 1 haya yajira yanduma kwa M-Pesa rĩu nĩgetha ngĩkĩre nĩ igana itigo nĩ igana for njetereire na niĩ ndaikũrũka harĩa kĩanda handũ harĩa jackpot nona harĩa waingĩra wa Cheza rĩ harĩa kĩanda hena option ĩ thĩ makĩria ĩrakwĩra boost ona kana jackpot. Ĩrakwĩra no wĩhotane kuma 10,000 o nginyagia ciringi 100,000. Good. Rĩu koguo kwanza ya box nĩ hũthũ mũno na nĩ ũgũcoka ũmagererie through okorwo nĩ ta Aviator nĩgetha tũmenye mũndũ ũrĩa ũngĩ nake ũrenda gũthaka Aviator rĩ ĩkũmũtwarithia atĩa. No box nĩyo hũthũ makĩria mũno andũ arĩa nao mendete mũbira rĩ matigwĩthaka Cheza Sport no na Aviator bado. Ĩno ya Aviator nayo ĩrathiĩ atĩrĩrĩ ũrathiĩ hau ha *770# ũgacagũra option 1 ĩrĩa nĩyo Cheza Aviator ũgacoka ũkaigĩrĩra stake ĩrĩa ya ciringi 100. Waigĩrĩra ciringi 100 rĩ hena ũracagũra option ya cash out multiplier ĩrĩa ĩrakũhũrĩra mbeca iria waigĩrĩra ciringi 100 kuma maita merĩ nginyagia maita 1,000. Ũguo nĩ kuga atĩ mbeca icio ciaku nginya harĩa gatake gekwambata kangĩambata maita 1,000 igana rĩu ũkũhũrĩrwo 100 times 1,000. Icio iti mbeca njega mũno. Nĩ mbeca njega. Koguo na ũririkane ndũrathiĩ kũrora chart ĩtĩ ũratutire ũkĩrora chart kana gathire kagamba gakĩrĩa ũrathakĩrwo completely nĩ AI. We wahũra *770# ũrathakĩrwo nĩ AI. AI nĩ ĩrakũrora option kĩrĩa nĩ ĩragũcagũrĩra nĩ ĩragũtwarĩra gatege kau nginyagia multiplier ya igũrũ makĩria harĩa ũgũkinyia ũkahũrĩrwo maita na mbeca icio na process ĩno yothe ndĩranina ndagĩka 5 ĩtarĩkĩte. AI nĩ artificial intelligence ũgĩ wa kĩrĩu ũrĩa wĩkĩrĩtwo macini-inĩ nĩgetha ndũgatinde ũkĩnoga ũgĩciria kana ũkĩgĩaga na hahũ gatege gakangu karũgame nĩ ĩragũcagũrĩra na ĩgatwara na ĩgakagata nginya harĩa ũgũkĩrĩra kĩndũ.
uguo ni kuga atiriri uhoro wa gutinda ukiguess maundu ni urathirire waingira hari hatches a sport ri uhoro uria twathia tukiuga ati Agamani ada 1.5 ada 1.2 tari kuma na mubira wa Arsenal guceni hindi urathi na mbere kana hindi ukirie kwambiriria mibira ino ri titore twathia ati no tirena ibuku iraihu ati ni kwa analyze ura analyze maundu uraingira hau ha ukahura *770# ugacagura option 1 quick bet ri iraguthakira within mathaa 24 uguo ni kuga iracagura game iria ciothe ci within 24 hours span game icio ri wa select ri ukamire gucagurire gicagure game kuringana na uria irona ira predict yekira algorithms ciayo ri igucagurire kwire ni ire kuhurana we ona kirio na ina history ya timu icio cihuranaga atia ni kwĩhotaga ndahuragira mungati ati urona Arsenal ni kuhura ngaki Sporting aca gutire maundu ta mau mucweta githima mburi ina maundu mau mothe ni nahota ku analyze cia thakite ringi cia miaka iyo yothe ithakite ri maumirira makoretwo mahana atia ugaikuruka hau kera hena kindu kingi gitagwo single bet single bet ri iragucagurira bet imwe ne iragucagurira nega guchamburia game cio ciothe ukahinya option 2 hatches a sport ugacoka hinya option 5 wahinya option 5 ri we no gweterera bia ya iyo gene multibet ni kuga atiriri uracagura mbeca iria wenda kuhotana we wita mungare waingira *770# ugacagura ndenda kuhotana 100,000 ngiri icio 100,000 ri ukera ya ndenda kuhotana ciringi 100,000 riu ukamitigira igucagurira mibira ire ngikuhe ciringi 100,000 ya gucagurira ciringi 100,000 igakwanaraizira igacoka igakuigirira we ugeterera kana no waria ya mwisho ri ni jackpot ri uraigira na ciringi 100 ikaigirira mibira 17 17 games wale 17 games ri ungiria ciothe ri kwina jackpot ri igirirwo hau na niwe ragucagurira maundu maya mothe ndugubatara ati gutinda ukiingira hau gwika maundu maingi we wahura *770# ucagure either option icio ciothe ucagure kindu kiretwo cheza sport aviator ona kana cheza box we ukigwatira mbeca rungu rwa ndagika 5 orio koguo we muthikiririe guthuka hau thimu-ini yaku uyethere kindu *770# wahota kuona mbeca cia ukaroka tigiti na maguta ni mongereirwo basi riu reke tuingire ndeto ria turehire muthenya wa umuthi ni gukwire turaria uhoro wa asset financing na tuna mutaramu wa maundu megie bank financing etagwo Paul Chege ari guku nigetha tuteithie atwire nikigira atuma andu aitu matahirwo athuri barabara ino wona makiumira maguru ri ndukanecirie mundu umwe na tendari agura ngari aingi managura ndugutahwo matahirwo magatahwo gatagati ni iratahwo ri ni agutwira ira kugurwo niki ni agutwira na twira muthuri ungi wetagwo Kimani nake ni agutwira aruta wira uriku na hihi akuruhanaga na andu ariku ni akuruhana na andu arihi moete tumathire mabengi-ini hi makaremwo ni kurikia kana guthiaga atia karibuni sana Paul Chege. Thank you so much. Yes, thank you muno ndakena muno ni guko kwa Inoro ni karibu sana muthikiria na mweroreri wa Inoro FM o itagwo Paul Chege ngoragwo ndi mutaramu wa bengi ndugaga nyimete itura ria Katundu ya Rugongo kundu gwitagwo Githubukoni mheshimiwa etagwo Kororia ni niba yakwa na niwe mubunge wako niwe mubunge wakwa kuria Katundu ya Rugongo no nie muthomo ciothe ni D igothe manyitire D atiri uthomete nginya ukira mheshimiwa Kororia ni wa D no nie ndi wa A we wanyitire itheru bathe ndari na ndathomire thukuru etagwo Makohokoho etagwo Makohokoho primary school Makohokoho no gukuma kindu kiega ni kundu gutari barabara kundu na ku thiini ngithuka ngithomithio ni bengi etagwo Equity Bank ikithoma scholarship so Equity matithomithagia kariko ni mundu wina kihuthu Equity matithomithagia kariko ngomora thomithia ni Equity mathomithia to ndari mugi matikite mbeca ciao ciurire thi aca ni mona ni mundu gatweka kindu so ngithomithia ni bengi ya Equity itoro thukuru etagwo Meru School ukorwo haria Meru town no koragwo top 10 thiini wa Kenya so ngira ndanyitire ndia mero kwete githaka so I went there na ngimahau ngithika degree ava na degree ya business administration got specialized in finance na nindavia masters I'm supposed to start masters next semester ndagogagia masters I want to do MBA in finance niguo tutagitaria andu itu nikionaga ndina ngoro yakwa uhoro hindi maheaga konde kundu mathie gwetha andu a finance na makoma makirehio no
ugo Equity yandeithirie guthomithia ri the only thing I can do back is to give back to the same society na ngakiuga nikio ndimaheaga horo ucio njiya macani-inĩ ngaigeria ndũma-inĩ ngareria handũ kĩoro-inĩ ndĩna ngui ingĩ ciakwa ndĩraga hau heaga andũ horo mateithĩke tondũ ndateithio nĩ Equity. There is nothing ati rũji njĩtagĩrĩra atĩ kũrĩhwo no niĩ ndateithĩkire ũrĩa ndateithirio ndagiteithĩkio ũrĩa ndakĩendaga. So here I am na ndaka mũthĩ twarie horo wa asset finance na bado nĩndutĩte wĩra bengi one nikio tũgwĩtĩte wĩra bengi ndĩ manager nĩguo bengi nĩguo ndĩ manager wa bengi nginya rĩu ndogamire branch 13 na ndĩmuga andũ maine atĩrĩ I'm manager just of 13 branches. Ũguo nĩ aya ndu tukuona na thuti tugakarigwo atĩ cege nĩ kĩareka na thuti ndũma thiaga juma nĩguo nyambataga ngarekondi video ta 50 tondũ ndatinda bengi ndĩmenya ũrĩa andũ maroria ciũria andũ maranjũria ngĩandĩkaga thĩ ciũria ũrimũ ũrĩa andũ menaguo ngandĩkaga thĩ ndathi ndũma-inĩ ngarespond ciũria irĩkũ nĩkorwo na manager wakwa ũrĩa ũtindaga nyũmba ũrĩa na social media we nĩwe manager niĩ ndathi kwa ndũma-inĩ ngamwĩra ndĩrenda kũgũra karekondi rĩu niĩ ndĩ kũrĩa office ingĩte andũ mbeca na ngĩmakombera mbeca na ngĩmafinance andũ moigaga ndĩ ndũma-inĩ no video ciakwa njĩkaga mũthenya so Monday to Friday nĩ ũkorwa na mũngĩnjiga na mũngĩhingĩra haha thaa ici content ya wiki ĩno ĩngĩ yothe na wiki ĩyo ĩngĩ tũnix ĩho ĩrĩndĩ itarĩ deposited so the content is already there. Aya na nĩkĩ gĩtũmaga ũcutere ndũma-inĩ no rĩrĩ no ndio nĩgũthiĩ ndathiaga rĩrĩ video ya mbere ndekire ndũma-inĩ nĩ mũndũ ahũrire thimũ ndĩ ndũma-inĩ akĩnjũria kĩũria ngĩona nĩ ũrimũ naguo kana rĩ tondũ ndĩrĩgĩte kwĩhe video yake ya mbere ndũma-inĩ ĩgĩthiĩ mũno ngĩra mũndũ wĩna rũni rĩ handũ ha kwĩita rĩ thiĩ wĩringithie ngari ngĩra andũ makĩona ndarĩ yonekire mbere ngĩra mũndũ wĩna rũni ũndũ wa site finance handũ ha kwĩringa ngĩra mũndũ wĩna rũni handũ ha kwĩita rĩ thiĩ wĩringithie na ngĩringithie ngari ngĩona tondũ he family baba warĩ na rũni arĩ mũnĩ kũhe rũni athengerio nĩ bengi rĩ agĩthiĩ akĩita eita rĩ rũni